Rero leire. Uma ugato. Ultraguo ikire. Ekera ume athie. Ai gora oikirithetia. Gora Sadio kiamukira sakramenti. Amukagira ciake riu Kristo ne nyitithanetie moko. Kristo ne akoragwo thiini waku kweri? Ni Kristo uri kucio ukorwo thiini wa mundu retirwo njohi ni aka. Akagurirwo. Riu ko nyararithia kwa nginya kirathi kiriku. Gutura unyararithagia nginya ri. Ate ndu mugaga ule no muthuri ura ndi muguragira njohi. Ati na ni muthuri wa ng'ania. Ndi muguragira njohi. Hindu ni ndetu urenda ati aka ngwire ikara uria ui. Tigakoreka goma agotarebe ikara in the right. Ikara theri-ini. Reke mumburanage kuu nyumba tondu ucio ni ahurire. Yes. Mumburanage kuu nyumba ahura no. Yes. No nake ahura ri ugagikira loud speaker. Yes. Wakimuria halo. Kaigua halo. Kwani ni wewe? Nilikuwa nataka kuambia nashangaa kwani unaongea kama si wewe? Unaniambia naongea kama sio mimi, si nilikukanya kunipigia simu. Sasa kwani kunikanya kunipigia simu kwani wewe ni wa nani? Mimi nafaa kupigia nani? Mimi ni wa bibi yangu na kama niko kwangu kwa nyumbani ustahili kupiga. Nilikwambia unagoja na kupigia. Si mambo wewe unanipigia. Bogo bora na live. Aikara rutino akamenya kana we koguo. Ara gwetera mwiri exhaust ali. Obora na live. Mukamenya kwa muri maniriria. Obora na live. Ano agathie kugaga ati aga mwiri exhaust akaigiria agakuriria gate ari. Rekeiga ge atiriri. Ahurirwo ni ucio. We no mwene amuhurire. Na akioya. Na akimwenda kana muhurire thimu mucie. Na akimwenda kana muhurire ndari hau. Mumburane ru githemba. Muranagi muciririthagio na kiu. Uratinda ugiikara na guku nduma-ini na shaitani ari akuigeire utheri. Awaga kwanikira. Ni agakwanikira hau agakwanika gukwandika. Na hindu atwikirithetie ati maundu ati me sawa. Me sojo. Yes. Ongoro ndakurie gikwira ati tia uikara wi agatagati-ini. Akawe nduma-ini. Ikara nduma-ini proper. Akawe utheri-ini. Ikara utheri-ini. Tigakurara. Tia utinda ati wi hau ati aga katikati. Ati ndi utwikanagia ukahamba mite iguru. Weka atia. Ikara uko. Ikara uko ground. Melodio ko karwana. Ikara uko. Tumia tu ko tora majuti tukathi. Mumburane. Tene. Yes. Kuiga. No ti oro utiraga ati ati gukwa ngai ti anga mundu. Hai. Ndike we. Ati thimu ati wona yahurwo gekira loud speaker. Mwe hau nyumba. Te mwe hau. Yes. Nyumba. No kagira kamwira na he kwa pastor acerete na ndikira go loud speaker. Ono je makwera nja. Agotigithie. Ucio wathone ndauruga. We akwikiraga. Ya gwikiraga. Ni mukara kaita ko mobile phone ne kide tindo ne ya mundu. Ya ko gwa unaweka. Ya guikaraga nayo we. Ugathire hari yori. Ndenda transparency. Agwika atia kamuria transparency. Yero la kizijo-ini. Ore ona ka wi transparent. Ana mundu agikura no one mwena uri ungi. Not. Ndenda transparency. Kama mathongire mare athina mu. Andu ha muthondeke mucie ni gutura ngurutano. Ni guthukia. Ukuthukia pi. Yes, mugutura mukurutanaga. Ati thimu ati na ndingirenga. Ati yarira no nginya yoyo yari yahurwo yo no nginya na yoyo ikirwo loud speaker. Ni kuku. Ona shaitani akijiro gwitangigitikira. Akira ni scam ni mutaga. Ora kagijiro gwitangigitikira. Oke na mutingo ora wake. Ndigitikira. Era musengi. Ndigitikira. Era scam kamo ya. We. Rejo ino kono wana ta de goro magirira Ati jikire na speaker kari matunjurite.
matojorete. Mchungaji wewe. Acha zako wewe. Najua unaona kama mimi ni mmoja wako, wafuasi wako, lakini hiyo mimi ni mfuasi wako, lakini hapo nitavuka pande ile nyingine. Kwa ngai. Wakati koko lidhayo. Yoko nitavuka. Hii mambo achana naye. Aje thimu loud speaker kali matojorete. Kuna kitu kama hiyo. Simu ni ya nani? Simu yangu. Tekera thimu loud speaker. Wega. Togiuge atia. Ndio transparency. Mundu na iga gwake uri oi. Nĩ mwendanĩte. Kwa kũgĩaga thayũ nĩ ũndũ wa kuma njoka mĩoera njari. Uma ona ko ikũrũkaga kuma third floor ikũrũka ground. Uma. Uma. Ũgathiĩ nja wa broad. Yes. Ũkamĩoera na kũu. Toka. Kaba thayũ. Ko kũgĩaga thayũ nĩ ũndũ wa kũmĩkĩra loud speaker rĩ. Oya. Ĩmĩkĩre. Loud speaker. Aiko kũgĩa thayũ tondũ wakinya mũciĩ no nginya ũmĩkunye. Ũmĩhinye ruo totia. Yes. Mũgacemania nao kĩroko. Mũndũ wothe angĩkũrĩa wĩ mũteja ũtukũ we. Mũteja ũtukũ. Tondũ rĩngĩ tũkorwo mĩteja. No rĩu nĩ atia wega nĩ kũnyitĩkana nĩ ũkorwo atĩ nĩ ũranyitĩkana na thimũ kwage thayũ kana nĩ gũkorwo wĩ mũteja na gwaku gũkorwo na thayũ. Ũcio akĩrĩ ũkombo. Ũraũria thimũ nĩkĩ? Ũcio nĩ ũkombo. Kama kumekunya. Mekunye. Rumeka maica moru muno. No mona na guku magitukuma. Mũndũ tacha akora ndũgũraga kĩndũ. Gũkuma. Na nginya gwake akahoria thimũ. Panda. Ikiri. Ah.